Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Ũhotani mũnene wa SAMIDO na EDDY nĩ wacanjamũra andũ mũno, aingĩ makĩgega nĩ confusion ya tũmaũndũ gatagatĩ wa aya erĩ, kuona no marathiĩ na mbere gwĩka maũndũ mao hamwe thengia wa Karen gũthiĩ na mbere gwĩkĩra tũvideo magĩgĩcanjamũrana na SAMIDO. Ũhotani ũyũ mũnene gatagatĩ wa SAMIDO na EDDY waumana na kambuni ĩmwe ya wendia wa mĩgũnda ĩrĩa aroka kũhe EDDY wĩra ta brand ambassador, na EDDY Ndĩritũ ũrĩa ũkĩihũirwo nĩ gĩkeno nĩ atũmĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria gũkorwo agĩshare ndeto ici akiuga I am very excited to start this new chapter. Thank you to the directors for believing in my brand. I cannot wait to share all the amazing investment, land and housing products they are offering. SAMIDO mwena wake took to his social media gwĩkĩra mbica makĩrĩ na EDDY Ndĩritũ kũrĩa Olonjororo county ya Nyandarua, kũrĩa marakorirwo makĩheana irio hamwe na mĩtĩ ya kũhanda through initiative ya ngite ya SAMIDO. Nĩ maragĩkorirwo makenanĩire mũno na aikaria kũrĩa Olonjororo magĩshare mĩtĩ na irio hamwe ta family magĩtwarithia initiative ĩno ya ngita ya SAMIDO na mbere. Make sure ne wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.